Akiaria kanitha-ini wa PCEA gicigo-ini Kagio, Ngavana Waiguru ni aroririe muingi guteanĩria ndeto cia njatukano ya mutongoria wa bururi na munini wake, akiuga ndeto ici ni muhu utari na njira. Ithuĩ ta mwena wa Jubilee twĩtĩrĩre mutongoria wa bururi mena deputy wake na marutaga wĩra ta kĩndũ kĩmwe ũrĩa mokire mũthemba kire mang'ere inauguration yako ile deputy wokire koguo ithuĩ nĩ tũĩ thirikari itũ imara kabisa. Waiguru ni aroririe muingi kuhe mutongoria wa bururi na munini wake kanya kega ga kumarutira wĩra matekũmagagia, gũkũ akiuria atongoria Kirinyaga kunyitanĩra hamwe gutungatĩra muingi wa gĩcigo gĩkĩ. Niĩ mũtikakora bara kĩaria ũhoro wa siasa for the next 5 years nĩ ũndũ wa gĩtĩo kĩrĩa ahete mutongoria wa bururi. Atwĩrire wakati wa siasa umefanya nini? Kisha arĩa mena siasa nĩ andũ a NASA. Koguo wona mũndũ bara kĩaria cia siasa ũmwĩre wewe ni agĩtũgĩria tabarĩra ya waki wa ndemu ya abithaa. Ngavana Waiguru nĩ augĩte tabarĩra nĩ kũrurumũkia ũrĩmi wa mũcere na njĩra nene gĩcigo-inĩ kĩa Mwea. Waki wa ndemu ĩno ya abithaa ũrĩa warugũrio nĩ mũtongoria wa bururi na munini wake ũtanyĩtwo gũthondeka makĩria ya mĩeke ya mawĩra 1,000 kũrĩ mbeũ njĩthĩ ya gĩcigo gĩkĩ. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Ngugi wa Gatua.